tigetie maisha make manini no motigetie miaka 5 na 5 ni ya gucabu njera tigetie miaka 5 ya kumenyana na Simon Kibe ajere disitu sasa kwa muyuthi wena miaka 20 tigetie yake akuyo 60 soke ningio muthukirie kwa nini wacha hiyo ni mbaya tena sana no nginya tuige ayuthi aitu me safe ati hindi iria kanyathira gakwa ge gukura kanenehete piu gakiragwo ni Ngai na andu gatiraucia nduku ona gutuika nako ya maima mutini Tama kanitha 10:37. Aya, oru twagikinya. Can you imagine? Hebu tufanye kazi sisi. Haya, nitoka na pesa cia rembesha maisha. Ni shilingi 10,000 na shilingi 10,000. Turakunegereria we kuma kwa rembesha maisha. Rembesha maisha. Nyina turani ni 20 gu. Yes. Ono muthe we no tugukunegereria 10,000 Kenya shillings. Good. Itha riri. No muthe mathama tutikire no nginya twakiche nitwakuhurira thimu. Yo. Nigetha maundu maku magikare wega muno makiria. Kigore vucha ciaku kwa wingi. Paybill number 525241. Account name. Wekire kiugo inoro. Besha. Shilingi 100. Hari mundu ranjirire nitugwetaga na mbeo na ihenya ni ndetikia ni matondu ndo na migweta na sekondi ona imwe. Kega gimisokera kahora. Ibati kuigira Guinness book ine. Ya guthi ihenya. Ni hagiri cia kwaithiaga ugu. Ngomenya wikirania na wa macaria. Maundu ma very fast. Thank you. Paybill number kama irokinyite no nginya thii kwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Yes. Wona riu wakirwo lipa na M-Pesa niho gwitio business number. Wekere paybill number ya 52 1. Yes. Neo 525241. Account ni mtono nginya wetio wandike ritwa inoro. Muigana wa besha ni shilingi 100. Itha rigi tukunengereria shilingi 2,000 cia kuiko 10. Na by the way twina ya 10,000 cia ndweri ni kuga turakunengerera tunengereria mundu ungi. Yes. Na mutho ni Wednesday tuingira na kimudi kiega ni wakimenyera tuingira na mudi mwega no nginya twethane na umwe nigetha agitukahure mbaru. Na please usikuje kama umeboeka. Ningi utume mbeca ici witegetie ni ciao. Ni ciaku na ni ciaku na gutire mundu ungi ugigutunya mbeca ici. Na ndukahorie thimu tafadhali. That is true. Kana simu yako ka bumper to bumper. Na ithu twakwendera mawega. Thank you. Wona wahotana ri ithuothe ndo ni tuhotanite. Yego rema. Na no ithuothe ni tukikwendete. Oh yes. Thiini wa guku kwa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Haya, kure mwene wa Facebook live tuko live tena sana. Ugishokerera ni gukira maundu 1 2. Mitambiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira o ati ona ihuka ni cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ tũginotana. All right. Haya, tunegererie kidogo gwitwo shabiki ni tondu andu aria hihi marevanga na Valentine. Uguo niguo kuri tondu riu kiumia giki ri ni kiumia kia wendo. Ni gikinyire ni kio giki. Na riu mbeca cia gutuga mwendwa waku mweri wa wendo ri cironekana gwa shabiki.com. Ati gwako shabiki.com. Correct. Giguthuke gwa shabiki.com uthake aviator na wihotanire. Ukuhotanira shilingi 1,000 oro ithaa wana wakinyia the highest multiplier wa ithaa sawa nikwambiria thaa 3 cia rucini nginyagia thinacara cia hwaini uria ugagikorwo na the highest multiplier kiumia ri ni akunengereria shilingi 500,000 na oho ukuo ni ndege ya Shabiki Aviator tudohotania kiumia githiru ni riri mundu witwo Iani Samuel mundu witwo Muriithi acio othe ni ahotani a kiumia kiu kirathirire. Ririkana aikoro kinyitie miaka 18 uthece ja proper. Shaja. Tondu giki kira telefoni BCLB kuhitukira license number ya 428.
Thank you. You're welcome. Okay. Ceceni hakuhĩ na Rutawera. Alikuwa dolirie. Tea nie wera kimwana ndurute wira ucio. Nindi kimwana. Muthuri. Mimi ni Muthuri thai. Noho. Bas Maundu mega magiuka kundu guku no nginya ngaikara ngikuririkanagie. Na ngakwira ati uyu ni mucii wo tugi no tana. Niki ndirakwira to nginya ati uthii ugeke shopping yaku kuria gwa Quickmart. No ugure indo kuria gwa Quickmart uri o hari ori. Gwetukira thirimu yaku kuria gwa Citizen Duka. Tondu gukire na indo ngurani iria cikire kundu kuu na no ukigure na kugura na njira ya discount sawa ukigura kana guthie gwa Citizen Duka ureka atia uroya thimu yaku ukahihinya ni *487 *5# ati *487 *5# ukalika thini wa Quickmart sawa ukagura 90 ugu ni kurania wagura na discount sawa ukina shukari kwina mutu wa kuruga maguta indo nyingi cia githemba message yo wali hathini wa counter ya Citizen Duka unegera indo ciaku ugu ni kurania wahonokia besha na wahonokia mathaa gwa Citizen Duka tugaga ni the home of discount ceceni hakuhĩ na mimi ndifangite na iheo mama Menya hinde ndakwira ndagwita kimwana ri na muno ni kuhora ndagwita kimwana ri wauga wewe muthuri ri nda imagine ingigathwo ni muthe wakwa ri riu we ni ugitumothi ukanjariririe ni ndigithi ndiika nguria ndia mwena ucio wana guthii ukundite ruya athuri rai ni tuoka ni ndu wa mwana uyu wakwa ugwitwo Wangari uyu murona haha ni arorire kwa muthuri we na riu tondu ng'aragu ndihoyagwo horo tabe tunyie mundu ruhia o tugithia na mbere na kwaria ndagicenjia ni ndimui kuinu ni wakwa ni ndimui kuinu kamatha makananie ni ndimui macari ndagacenjia daga nyamu aigimenyua takuraia ndio twicemba avangirigwo aya no riu hau no nyambe ndituange ndimenyuaga ero arute mahuti na hendio kaihira mata reke ngate ndio kaihora mata wambiona ndakwira eno igineyo hidia muthuri wakwa aranjikia ritho aikigwa kigwa gikindigicoka nakio ani gamuikia gamwane riu egucoka kagia mucamanio uyu tuinuke muthe eni ukababa ningio no mere atire muikana muiritu mumenye mugutura nake koguo kamwirageia geka atia andu agutinda athuri magitumwo ni tunogire muno all the time ni ndu wandu ucio ri athuri ni tukirio naki athuri ni mokiragio ni ningi mukiria atia na guita mahuti mau utire manyamu yo ni coke nguo-ini do tunengera mundu mikarie tano eriko athuri matiukiragia atia uguo na njohi athuri ni ucoke mondo erohia utire o mundu wake kwanja mungikora ngurite ruria runene na watukania na kimande oigana uguo nyaundu njoke kia mzai wakwa tondu ameno arege njoke kiu ndikiringe ria nduru aroria ndeinukari kera ni uguo takonde gitukanitie kuu athuri ange makarigo niki muthuri uyu arona na maitho na nenda gika icia mbere magimenya kiria ningite kuu aguthitwo kimande nginya ma greens ceceni hakuhĩ na Magreens ni batu marovera manyama macio maraingathanirwo na guku aya akori atiriri riu muthuri wa Wangari uraigua atia ithe wa Joy ni muthe riu nairwo ni muthe atari wakiri muthe wakwa uga ni muthuri asa muthuri wakwa nake ri ndu yo mundu ni oi ndiramenya muzai wakwa muthuri wakwa akiuria atiriri ithe wa Joy uraigua tendetwo eno na ndikandire ruhia ndiraigua komboka ni o tajiri ndi baba atiriri ithe wa Joy uraigua atia nyathie pio pio no kwagora kana so atumie gara maigatagona mario kwao tira kino nyokwa ndimwigatete maita maigana ona nyukwa guku nderara we ni wethiki maria noka kwa murume guo wake mucie o riria ndiretikirire polisi ya mucio ucio ni ndigaciambukira kana wewe na ng'ondu kiugo cia kweana igicoka athuri ao tondu mabatie gukirio ri ugumokeria naki baba ni na kindu njigite handi na ngiri 3
Sina ngiri 3 baba. We. Ona ndikiri moni de retired doctor. Doctor. Mugage muzie. Mwage musina muthondeke twana tuingi. No. Oraga mweri mana. O wiki. Rugitwagagirie muno. Ari thukuru ati ne okaga midterm. Imagine. Ithuĩ nĩ tũkũrire na nyũkwa tũtirarera ciana ingĩ Tena stress. Sena we. Uthie na waiga togathi kwa mũrũ wa nyũkwa. Abana ngĩnyithĩkĩra rĩu. Niĩ ona thaa ici ingĩ itangĩkĩinũka. Ũngĩthi kũ? Kabanga komboreka nyũmba handũ hangĩ mũciĩ. Aya nĩ njũrĩte maita maingĩ. Mwoki uraga maita maigana ũguo mweri. Tuge o weekend. Weekend to gucoka gugiko diabo. Umete ikena-inĩ cia thĩ. Thutha nyũmba. Ana sister yakwa takenda kunyona. Gathimo weekend. Angĩnjoera. Menyaga nĩ bara. Nĩ kũra nĩ oririe ũyũ. Mara nĩ athiria ngakĩnda ngakindĩria. Kara handũ gabanga ũgaikara wĩbangĩte wega mũno. Na ũgĩtue mũndũ nawe, ũtuge ũkĩocenjetie. Guys ndĩ nyamũ. Ndũngĩkĩtuga rũrĩ kĩũraga oro ũguo na gĩtũmi no kĩrĩa kĩmwe. No ngĩona handũ ndĩrora na akangĩra rĩ. Akĩrĩ mũru. Ti mũtu eka wega gake. Wega gaku nĩ kauhoria. Andũ no mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra bonathi mũbango-inĩ wa Patapata referral. Ndũgetigĩre gũtigwo na thutha. Subira taku link ya Patapata mere meandĩkithie maigĩre na mathake. Ũrĩa ũratũmĩra links nyingĩ noguo reka atĩa ũrehotanĩra. Wagĩa na mweke wa kwĩhotanĩra kiumia gĩkĩ. Mũndũ gwĩtwo andũ aingĩ nĩ marehotanĩire mũno gũkũ gwa Patapata. Ũririkane mũthako nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number 447 na kodũ kinyĩte mĩaka 18. Beshaja proper. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Samuel Mutuma, mkazi wa hapa Nairobi. Mimi ni mmoja wa washindi wa shabiki.com na Aviator. Nilicheza na shilingi 500 na nikaweza kushinda 1.4 million. Huu mchezo wenyewe nilipata pale kwa mamori wangu pale mtaani, wakiongea wakaniambia wanashinda. Sikuamini, ila nikasema tujaribu mimi mwenyewe kisiri. So nilijaribu mimi mwenyewe nikajipata nimeshinda hizi pesa. Mimi na hizi nina furaha kubwa kabisa ambaye haina kifani. Hizo pesa zitanisaidia pakubwa sana. Hizi pesa ningetaka kuzitumia kwa mradi ambao nilikuwa nimeanzisha, ambao ulikuwa umekwama kidogo. Ningeambia watu wacheze, hii si uongo, it's not a scam, ni real, is the real deal. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Thukuru wa Nyandarua National Polytechnic ni urathi na mbere na kigomano gya Polytechnic Open Day kĩrĩa gĩkainĩkĩrĩra na mwago wa monanio ma ũthaka kuma kũrĩ arutwo aitũ a kothi ya Fashion and Design. Arutwo othe arĩa marĩkĩtie Engineering, Building and Civil Engineering, Automotive Engineering, Building and Civil Engineering, Hospitality, Fashion and Design, Agriculture, Applied Science, Liberal Studies, Electrical, kothi cia STEM na ingĩ nyingĩ. Ũkawamũkĩre motaro kuma kũrĩ ataaramu nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0727256001 kana ũtũme email kũgerera info@nyandaruanationalpoly.ac.ke kana ũtũcerere main campus ĩrĩa ĩrĩ Oljororok, Nyandarua County. Nyandarua National Polytechnic, skills for empowerment. Only 799 shillings, down from 975 shillings, saving 176 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your gene, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Make your Valentine's Day extra special with Citizen Duka. Washamatu yogurt ya. Ngugaga atirĩrĩ, we. We. We nawe nĩkĩ? Rĩu wĩcanjamũre na yogati ya gĩkĩro kĩa igũrũ, ĩihũirwo nĩ mũcamo mwega, ĩgatũmwo kaihũrwo nĩ mayũ ya Delamere Real Fruit Yogurt. Ũgatigwo kĩigua, nĩ kwagĩra.